long distance aria maruta merigo guko magathi Kongo uguo no igwa magikuirwo makirwo andu acio matiko mena itheru na hiki. The point is tondu ni tuikarite na waingi no mwatuceragira office ukagirwo mundu akwira no gakwira ni he undu umwe ndirenda undaririe uria hathia ni ndikona hikija tajiro uria hathia performance yakwa irathi urite uria ndirathie ki uria ndirathie thiite wira-ini undu wa vibration gori ingiko ina vibration na rugari muingi performance ya testosterone hormone yake ndiguthondekwo na wingi uguo performance yake no iguthie thi maru maku no mature kana ma joints ciaku no citure ungikona uri thina wa uric acid uric acid ni crystals uguo kwa heha cikahana tare cumbi uguo no cirenge hangaretithia ki joint ciaku uguo to crystal turi ari no urigua joint icio cigitura no tikuga ina arthritis no kuigua mundu akwira tau nie ndire arthritis no kogia heho no ndire thua uguo niki nikuga ena thina wa uric acid koi andu angi maturaga makiuga ni nungaga kanua ni ngoragwo na thina wa kunogerera ni ngoragwo na thina wa kununga thigino ni ngoragwo na thina wa skin acne mathina macio mothe nituko tugisolve. Ndakugeithia mwirori wako wachoke gunyitio geni thiini wa tabarĩra itu ya muthenya umuthi mweko wako netunithite na mboko kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugikana kuria guothe ukoretwo ugithie maundu maku mothe makoretwo makigacira nie njitagwo Ngũgĩ wa Karanja MC mumbui wa mbere ya marigo kinyamukire mweko magikumagia mwaka wa Golden Palm guku nikuo tuka kwariria maundu na ni njui ni ugikoretwo gituara ni ngwira muthenya umwe goka guku wone maundu maria tukwiraga tukoragira tabarĩra cia gugutara ukuhigia na gukuonia njira ni mari tukoragira maundu maritu andu makoro makigira thiini wa uturo kwina andu moka kwiturura guku kwina andu angi moka gukena guku kiu nikio gitumaga twitwo the More family, the only family with the positive vibes. Tugathi na mbere na ukuonia meke yakuo ta Promito ni hari ngurani ya kugia na kiroto na ni hari ngurani ya kuona kiroto giaku gikinyanira. Promito makwiraga ni hinda riaku ria kwigira na mucii tuko kumenyithia ati no wake mucii waku aiko ni ukorwo wina itanya ria gwaka either ruthingo either nyumba either rugi kana kindu giothe wenda gwika kia mwako urabatara guthi gwa Promito uhingure account na umonie mwako urenda gukorwo giaka makuhe 70% na berute 30%. Leo ngurani yaku ni gukorwo ati nduhingurite account tondu kwina andu mokire guku gwa Promito hindi twambiririe kwanirira makigia na mucii ta uyu na uyu noyo onoyo ni arikite kugia na mucii. Ngurani yaku naya ni ati ni metekirie kwikinyeria witikio makihingura construction account gwa Promito makiuga marenda gwaka nyumba ino Promito makimahe 70% no makiuta 30% makigia na mucii ta uyu. Onawe no ugie na mweke wa gwika uguo ungitikira guthio gwa Promito onawe kioneki giaku gitie guikara meciri-ini maku ukione na maitho maku. Promito Limited kioneki giaku no gikinyanire. Entering Africa. Hamari to makwa njitagwo Simon Mwangi niĩ nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri munene wa kambuni ya Entering Africa. O ta ũrĩa ngoretwo ngĩrĩra aigithia a kambuni ya Entering Africa atĩ tauni ya Matu nĩ tauni ĩkũrĩte na speed nene tondũ Matu nĩyo second largest thĩinĩ wa Machakos County. O ta ũrĩa ũrona haha ndũgamĩte ndĩ mũkĩra wa bara na ũngĩrora mwena wakwa thutha kwĩna mabengi kwĩna mathibitarĩ na kwĩna bengi ciothe cia aina thutha wa cameraman wakwa kwĩna ma petrol station mothe ũngĩrora tauni ya Matu very busy. Maũndũ marĩa mothe ngoretwo ngĩmwĩrĩra ni uhoro wa mana nikio ndera andu akwa turugame Matu ndimataririe after haha turi ni ndagika 5 kinya guthie mugunda uria ndiramwirira wa Barista Gardens. Otogo ndamwira investors aterine ati kuma barabara ya Garissa Road ni mita 800 ugoka guku woka thiini wa mugunda uyu ri tutinangitie broti cia 50 by 100 na after broti igiri tukamwikira barabara citu ciothe ni tungirindite ungirora mugunda uyu all allowed tuirigite na thitima electric fence niyo twikirite tugacoka tukawo add value na kuga atiriri ati guku utuku no ta muthenya tugekira matawa lights gwikira all over ungirora hale tumwikiriire gate permanent na nikio tuga atiriri woka thiini wa Barista Gardens ni gwaka na gutura aria marenda kubanga kuigithia na ithui mugunda uyu wa Barista Gardens
tutinagĩtie wanja icio cia 50 by 100 iria turamwenderia na mũigana wagũra kashi 350,000 wagũra na installment tugakwenderia 400. Nĩ tũheanaga offer ta kambuni ya Terrain Africa, wagũra buroti nyakashi tugakũhe kĩwanja kĩu kĩmwe free. Kambuni ĩkarũgamĩrĩra processing ya title na ĩkarũgamĩrĩra process ciothe iria ciendekanaga nĩgetha wĩgwatĩre title icio ciaku cirĩ ithano. Ũngĩrora mwena ũrĩa harĩa tũpakĩte ngari iria citũ nĩ atĩ harĩa hena kĩwanja namba 91 kĩu ta kambuni ya Terrain Africa nĩ ĩrutĩire ĩkahe andũ arĩa othe makũgũra gũkũ nĩgetha o mangĩkenda gũkĩhũthĩra na njĩra o ĩmwe o kana ĩrĩa ĩngĩ, nĩ itha nĩ gwaka kĩndũ kĩrĩ Safari Public kana nĩ kĩndũ kĩrĩ ta maĩ, nĩ tũmahete kĩwanja kĩu. Tugacoka tukauga atĩrĩrĩ offer ĩno ya 350,000 ndĩkũlast forever. Koguo rĩ tũrona ta tũkũmĩra mweri ũyũ wa June, twakinyia July rĩ tuongerere to 400, then installment ithie to 450. Waingĩra thĩinĩ wa harĩa njĩra ya Kibandini ũkĩingĩra mũgũnda-inĩ nĩ ũkuona twĩna cukuru ya Kibandini Secondary, nĩ ũkuona twĩna cukuru ya Kibandini Primary School. Woka koguo mũgũnda ũyũ witũ tũrigicĩirio nĩ academy ĩtagwo Rainbow Academy, ĩyo nĩ day and boarding. Wakinya gũkũ gwitũ nĩ ũkuona twĩna majirani arĩa makĩte na twĩna mathibitarĩ o marĩa matũrigicĩirie. Mũgũnda nĩ title, ndũkanerwo ũhoro wa certificate, ndũkerwo ũhoro wa wa agreement. Mũgũnda nĩ title. Mũgũnda ũyũ witũ wothe na arĩa manegithia na ithuĩ nĩ moĩ twendagia kĩndũ kĩna title. Ofici citũ ikoragwo ciĩ kũrĩa Ruiru Town, Star House. Nyũmba ya Star House rĩ ikoragwo main stage ya Ruiru ũrĩa ngari ciumaga. Building ĩyo nene ĩna supermarket ĩtagwo Power Star. Kũu nĩkuo tũkoragwo, 3rd floor, room 304. Hohoro makĩria nĩ ngũheana namba ya ofici nĩ 0713 64 22 21. No maita maingĩ nĩ nyendaga kũheana kinya namba yakwa nĩgetha mũndũ ũngĩenda kũnjũria kĩũria nĩ 0713 64 22 21. Karibu sana. Thank you so much. Tũrenda kũmenyithia twĩna Dr. Chris Wambui, the Mandaso man. Emi. Ũgĩ wa Mandaso mũrutaga kũ? Wa Mandaso rĩ. Nĩ twagĩrĩirwo ku understand gũtirĩ ũgĩ mũndũ akoragwo naguo, Ngai ũheaga mũndũ na kũmatha. Ũũ nĩ kuuga atĩ gũtirĩ mũndũ ũcio ũkoragwo na ũgĩ no thiaga kwani. Ta rĩu no igua mũndũ ũcio akiuga mwana ũcio arĩ mũgĩ tiga ndathire cukuru gũthoma. Ũguo nĩ kuuga atĩ ũtangĩhota ku broaden ũgĩ waku na knowledge yaku ku cultivate nĩguo ũhote gwĩka ũndũ ũgũtũũra ũrĩ o hau wĩragwo ũngĩarĩ kana ũngĩtuĩka. Nĩ kũrĩ na mathĩna mũndũ angĩgĩa nĩ tondũ wa kũrega kuonana kĩmwĩrĩ. Mathĩna meho. Ũndũ wa mbere o ta ũrĩa mũndũ ndikanũrwo na mũndũ ũgĩte ka disability kana mũndũ ũgĩte dislocation kana akagĩa fracture kunĩka kwa iru kana iru kũgonyoka. Ndikanũrwo na mũndũ ũcio angĩohwo plaster baadaye kũgũrũ kũu guoko kũu kũngĩka hinda iraihu gũtahonete nona tagwacekeha gũkĩra kũrĩa kũngĩ. Koguo gĩkĩga no gĩkundore mũndũ angĩkorwo gĩkĩhũthĩra. Of course. Ona kiu no kĩga kĩa mwĩrĩ ũguo na kĩrĩa kĩngĩ no gĩkundere. Yes, any part that is not used it can shrink. Thĩna twĩtaga atrophy nĩ gũkundera gwa kĩga. Does it mean atĩ mũtumia angĩkorwo akĩona kĩmwĩrĩ no atuĩke vanjo? Ndũigua makiuga. Karĩ kĩheragwo kĩgwa gĩcokagia mũrĩ ũgĩtira tondũ gĩtirahũthĩrwo. Ngogoyo ĩrikĩte harĩa kĩanda. Na no gũtugaga atĩrĩrĩ, as a sport person, the more you keep activating kana you put doing exercise, ũguo noguo ũkoragwo ki perfect kana ũguo noguo ũkoragwo ũkĩigua okorwo nĩ ũrahũma ũkaigua ndũrahũma. The same way kũrĩa bedroom, the more you become more active, the more you become more delivering. Ũguo nĩ kuga atumia arĩa mahimaga athuri ao nĩo mehĩtagĩra makĩria. You're disabling your man. Ũratua mũthuri waku kĩwete ũcoke ikare kũu ũkĩmũcinũraga ũkĩmũragia ndagĩka ĩmwe nĩ yake. Nĩ tondũ preparation ĩgũbangĩtwo ya thikũ mathaa 24. We wamuhe mathaa 28. Ũguo kĩndũ production ya sperm yake nĩ akorwo ĩmo. Ũguo no nginya ejaculate very fast. Na nĩ kũigua mũndũ akwĩra ningĩ ikara ihinda iraya itakuona na mũndũ wakwa kambere nĩ kangĩa tondũ gagũka very fast. Yes, ũndũ wake tondũ thiaka nĩ mũihũru. Na no nginya onorio. Na nĩkĩo kũigua atĩ nĩ ũndũ wa delay ya gũkorwo recreation ya new sperms. Ũguo nĩ gũkora mũndũ ũcio nĩ ũndũ wa gũika ihinda iraihu. Nĩ gũkora after
performance yake nĩ thiaga thĩ. For instance, tau nĩ ũkoraga atĩrĩrĩ, andũ tarĩu ngĩkana tiga okay nĩtwarĩrĩirie ũhoro ũcio na tũkiuga atĩrĩrĩ, jeshi nĩ citige gũkuo na ũritũ ũrĩa ciaumire kwao rĩ ti gũcigacoka. Mũndũ ũcio kũrĩa gĩthaka-inĩ ena stress ũndũ wa mbere, nderĩga gwĩka ũndũ na angĩtua kũnyita no anyitire njogu kĩa hinya kana nyite mĩgwate kana mũrũthi. So ugakora mundu uria ri hormone yake ri ni athi deteriorate kana athi ikurukite uguo riria muci athi ri expectation ya mutumia yake ri yahota kwa gukinya agecia turia rwaga bara niguo kurwe eno ingi ukaigwa mundu akimwira ati na nima mundu ucio for sure ni wiri guti undu ekaga ukamwira ku athire uma akarigwo niku kundu kuria tura twihithite uguo na guti mundu ungi uka guturehera na tumai twa gwithamba twithambaga na mai kiria 1 liter na ndio ni mwiri wewe uroka kunjira uhoro wake so ugakora that challenge ugakora muthuri uria performance yake ni athi ikurukite thi no igwo nake ndoi tondu ndari ageria uguo kuria arathi nginya ni arera mama I'm coming gamenya ararehe rugo akaingira uguo karigwo what is it kamuri akaigwa nake mama muri what kaura turite mundu wako kamuyona ni dio regwa thie kira na ku ni ngwiru kaigwa mutumia mwira kuma mothe agikora ni mitugo irorekaga protection no nginya mundu ucio mentally no hamuthukia akarigo tari kindeka uguo gakora performance ya muthuri uria ri ni ikuruka thi na nikio tugaga despite the adocio no maruta wira ni magitwaragirwo magatwarirwo ki atumia magatoro ku mutu magatoro ni kana monane nao ni niguo rucio ro rutika ati ukera gwa rucio jesi mwiharirie thainya ni mukarehe atumia nyu monane nao ki mwiri macokio riu no maregeka chini ya maji betawe tondu rega kwe afungwa merega kuga marorora conjugal rights ni tariu urakora atiriri ha mundu aumire kihiko giake matiganire ni undu wa maundu ekite nja wa kihiko no tondu athi kuria njera ri ni anyita man ni anyonga man ni hikia kuria kuhikia ni eka self love uguo gakora atiriri yes ugakora atiriri baadaye ugakora is not working out uguo gakora performance yake ni katia ni acoka thi mundu ucio agwika atia automatically mutumia yake magamba makahitani niki agikwa faithful acoka akora kiundu kiria akora tikio ri ni muthuru wake uria guthaga ri haha aroka kumemia ri kiga giake ni giakunderire ri akamuri what happened nake muthe tondu ndoi ri akaga mama yakwa reke ngwire itumburitwo guku no kwarama so that person feels bitter tondu areciri mama no nenehete but in this sense we no kunderete nake mama akamuri ona uria ndona ndakumboca uguo ri irakiurira ngundi-ini na tene ni ndonaga mwena uyu ungi so ugakora twina to complain to nini but in that sense there is what we call the testosterone hormone ya mundurume ethia ikurukite thi o to ri tarahuthirwo uguo ngikora ni urabatara hormone yaku ya mundurume ira twitaga testosterone hormone ya batire no nginya umihuthire uguo ni ugukora that challenges ina andu aingi aria mataikaranagia hamwe ugakora na nikio iguaga atiri hena complain cia madereba long distance aria maruta merigo guku magathi Kongo uguo no igwa magikuirwo makirwo andu acio matiko mena itheru na hiki the point is tondu ni tukarite na waingi no mwatuceragira office ukagwa mundu akwira no gakwira ni he undu umwe ndirenda undaririe uria hathia ni ndikona hikija tajiro uria hathia performance yakwa irathi urite uria ndirathie ki uria ndirathie thiite wira-ini undu wa vibration gori ngiko ina vibration na rugari muingi performance ya testosterone hormone yake ndiguthondekwo na wingi uguo performance yake no iguthie thi secondary agikara hinda iraihu atakuona na mutumia wake hormone yake no iguthie thi uguo ungiakuona na kimwe na mutumia waku ni ikia hathara-ini we ikia hathara-ini na ni gwithukia urethukia na nikio koraga andu aingi challenges nyingi hiko-ini ciumaga mutumia arikia kuohanda acia performance muthuri uria umenye angikora faithful one kwe aria mena bad manners matawe patience niki magathi megeka self love kana masturbation wikenia kwe ungi uguikara uguo atagwika atia atakwihuthira uguo athi after period ya lactation kana ya mutumia kuongithia na kila kindu
ugakora performance yake ahuthira ni akatia ni yathie thi uguo ugakora that is one challenge uguo ugakora muthuri ni akomuria mutumia ni akomuria urenda kuga ma itha wangania ndiraguciarire na kumbe guku no kururororora muthuri akamba karigu what do you mean ai teneri tarire tutarane na kiria ri uragithia gatuna tutano ni kithiku ici wathi kamwe ona gakere ni kwiringiriri ni ndona ni guforce uraforce tari kuratwara uguo bare kambia hau mundu ucio akaga ku trust muthuri wake na kwi angi mauga no ngerihiria ngake ngai tondu ni oi uthi mundu ngai ndakenda kumaga kayore ugithi kwirihirio kanyitu were wanyitwo na evidence muthuri ri ni gwiciriria so that challenge alone igako indito kihiko-ini na ugakora andu acio ni mokaga reke ndienda utariri muthuri wakwa kana mutumia wakwa taru kwi aria makiguaga aha magoka makanje riu ndagitari ni ndokana muno ni kuigua ndetwe tondu one ni ndienda uteithiririe mutumia wakwa understand tungiaga kuonana nake kimwiri hormone ciakwa cithia cinyihite ugo performance yakwa thie thukite ndutaririe mutumia ni mabati kuonana nake kimwiri one abe understand no weka weka no weika eni na wanyima hathara ni ithuithweri ni ndigukenia na ndugukena uguo ugakora ati ni maroka secondary ri masturbation niko na effect nyingi muno taru ngirora kwihikia self love kana kunoga manki you married yourself like ngwire so niko na thina umwe twita hypersensitivity ri ni kuga ati kiga kia mundurume ni giakoge very sensitive ati waingira haria uraita within seconds urariki na ma seconds secondary say hypersensitivity koragwo ati ahutio ni rugari tu uguo makumbacanirie uguo ati agika self agika foreplay no arekerie guko-ini kwa muhiki tondu ni agia rugari tu so that is not a premature ejaculation issue ucio ni thina wa hypersensitivity ni nerves cia kiga giake si very sensitive cio sensitive niki no cio sensitive ugikorwo uri na history ya vibration kuruta kundu kwina vibration no cituike sensitive ugikorwo uri na history ya kuruta kundu kwina rugari muingi na nikio koraga andu aria most makoro no horo wa boiling point kundu gutharukagio cuma mikawa-ini macini-ini ni igua makiuga ati ndaikara guku mandaco makwa mathia meketete mathiete thi ungikora andu aria makona maruta na wira na excavators no makona that challenge but in all ni gukorwo na solution tondu ndahota kuga uguo macoke magie distress riu ndige wira kana njike atia tondu riu ni mundu ucio tigukenda arakenda uko kuu no mathero-ini wake so for that reason ni gukorwo na solution hypersensitivity ni haria kiga kiahutio ni rugari giako gikejaculate and that does not matter as vast grad yaku ni ahinguka pituitary grad yaku ni ahinguka sorry prostate grad yaku ni ahinguka immediately no guri ejaculate uguo yahinguka within seconds rugari uria wa kumihingura ya wa stimulate hinguke ya kinya within seconds no gwika uguo ni ukoraga andu mena complain na most ni wigua atumingi hau niho mahuthagia kiugo kiritu muno kuhaka giko tondu na ndagika iria huthirire kuruta nguo ni nyingi ukiriria huthira wika giko so ugakora mundu ucio gukuria ugukitira ndute nguo niki ukunja ndute nguo twike atia uguo ugakora atiriri ukaigua atiriri andu ingi athuri ingi ni makomplainaga ehe mutumia akwa tugikenania nake ona ndarutaga nguo we no amuria niki ukaigua mutumia mwe anianjiraga aranjuria ndute nguo twike atia that it become rude tondu mundu ucio ri no amuhe low self esteem ona gikorwo ni agukite ng'ang'anite umuthi ri kio giake ni kaigua gitari appreciated so that one challenge secondary ri thina hyper masturbation ri na vibration ri ni rehaga gindu gitagwo penis anatrophy niki penis anatrophy ni gukundera gwa kiga uguo ni gukora mundu akiuga ati he ni ndari na bazuka riu tha ici ndina karumo niki guthiete uguo tondu wa gwika gukoro vibration gukorwo wikarite ihinda iraihu utakuona na mwendo waku na gukorwo ugikenia mwenyewe uguo ni tugaga atiri substitute ya gukorwo utakuona na mwiri ti gwikenia it should be how can you deal with the dry spell ni njua kabothi ugure ndukiona wagana we no ima wega-ini wa Ngai ni njuga kabaume wega-ini wa Ngai but your future is safe gukira utore uguo urauga ati utore wega-ini wa Ngai but your future is not safe
niki na nikio wigua Bible yugaga andu eri maikaranie uguo no agirwo kumenya ni mbeca muguikani nacio kane andu tondu guide ukingirora history ya kihiko ni andu eri ti biashara na nikio eragwo wogatiga mundu kwa andu kwanyu na ucio ungi mungikwa mutire na andu acio ri mugwika atia you find solution nikio twi haha tukuhe anja ati we ungikorwo ni utiganite na mundu waku kwa hinda ria mukiria ma mieri 6 don't brag ati ni uguthi kwendi guoya guti guoya ungienda uguthi kure wiki ugukora wi mundu hohe hahe no be excuse taru andu aringi makongof nigo makiuga ati magicomplain uhoro wa irio no andu acio meko ni maratandikana niguo you are very right no anyita ukaigua ati mundu akwe no ikuria ngweci ni diet kana ki ni guikara ihinda iraihu utakona na mundu waku kogo mathina makwa hakuna na kimwiri ni ura reduce hinya waku we ura hinya reduce hinya waku mwenyewe na thirdly we kenia ura reduce hinya waku ogo option ire we nayo ni either to solve we wagakuona kimwiri na mundu waku kana uhakikishe we na mundu waku muonanage nake kwi mwiri ugakwa ni ura improve niki tondu ru ukoraga atiriri mundu ucio ri ona ni aheo dawa no time ya kuonana na kimwiri ri ndari anyita point yake ugu hormones yake no cicoka thi tondu is way of adjusting mwiri rutaga hormones kuringana na irahuthirwo exactly na kiga gikuraga na kana kigiaga hinya kuringana na uria kirahuthika ona tha ici taru pam ya guoko gwaku yuma kuringana na wira uria rutaga yeah, very right uria urako ukoromereria kiria so that is a concern secondary is also fair to understand mundu waku riria mundu waku agia thina ri tiga kumucinuraga tiga gukumukumaga tiga kumwira maundu moru thirdly rekeriria muthuri waku ataina mandacu tiga kumuraga tiga kumuririkania uhoro wa ex taru kwi andu aturiku muno iu ni ndio ndatigiirie uria niki na iguo we guti undu ureka na riu ngingora nake riu no wigu ona kwira muthuri ati wina option ya guthi kwi muthuri ungi muthuri waku ati wina option ya mundu ungi kana mundu ucio no guti kindu kiruo ta thuri gukombea muthuri na muthuri ungi is very painful na andu ucio no mamenane na ungitwiria history ya hiko nyingi ciuraga ni undu atuma undu tutunini those we call petty is what is a real issue to the men leo juria kiriku gigi ni atiriri mundu akihota wa mbere waiga njira imwe ya ukorwo ukiongera hinya waku wa udrumeri ni kindu gitagwo kurana kimwiri maita maingi exactly yes number 2 murire wa irio ni contributor hari we kuongera hinya wa udrume yes is a contributor ni ciogagira maundu maingi muno taru ngikora andu aringi mari ya junk food reke ngwire you see the belly ni tuma kiga kia mundurume kihaneta gia kundera niki tondu the service area ni the distance area ni ongerereka uguo mama ni ari kwira hey niki thiku ici ndora nakuo niki what is it so that is a one way uguo ngikora keep fit is one way wa mbere ni wega keep fit ona ewe ka tumazoezi taunira tonda nene hete muno ndirakiambirie mazoezi that's good riu nake mama ni njui no ngemia rauga kuria ona thakame ndiragitengera mwiri ni ukaigua riu ni urabatara ona ahata koguo kahuguka nene tondu that is man na ndukana ni njira atumia ndukana rakarira muthuri waku ahaguka ni kuonania ogemo marinate wega no ari gubatara na no ari kuhingiria maundu maku so uguo athuri atumia ere makona magikona ati muthuri wake akona ni business person ati wira no gwitaga muthuri wake mumaraya that also lowers man's self esteem kana akwagire bata abi kuonera acio ataraonagira bata ago substitute na maraya magura ugaga oguti kindu kiuru tawe gukorwo ate no urakombora kabo gikoge giaku ugitagia gukomba kaba kiure gigiaku gukira gukombora nyumba thaka urire ukaremerwo ni kuriha no komba no kuingatwo kaingatwo ukero out uguo ni njiraga thuri tiga ni njiraga tumie tiga gukenerera atiriria urona muthuri waku ndaona wega na he mundu ungi uragucogotha angiho responsibility yaku ndangihota na nikio koraga atumia ingi mahenagio no ngiuma amuki I'll take care of you akeni na mieri eri jambe ambia gucoka kwayo tondu niki ndamenyete kwitio rent ndamenyete gwitio school fees ndamenyete cia njuiri sapa
mbeca icio na toko na muthee uria mandaco make mathiaga thi ni undu responsibility icio ucoke wanengera mundu ungi mandaco make akona ndiguthukia mandaco makwa kabandiganite nake so that why ukoraga mutumia uria umite gwake acibicuragio mweri wa mbere na wa keri akarekio nja na acibicuragio ni arata muthuri magacoka makamurekia mamuhiuragia wiki cigana ona tondu matieta responsibility icio ri matiga mamuikia nja ni mamenyaga uraiga atiriri mundu rume wothe uratwirorera ri ugikorwo wina thina wa kiga gya kundera ugikorwo ni kwenjakiritaga na ihenya ugaita na ihenya na mathina maku mandacu woka kwanyu we ni ukumucugurikira tuteithitie andu aingi muno ona andu ari kiga gikoretwo na thina twitaga impotence ni kiga gitarugamaga na ni ngoretwo na history na hindu ingi ndakwirire muthuri wina miaka 7 akera mama yake undu uria muritu muthuri atangihota kuga nduri no uthiage chini ya maji ndikuragia chini ya maji okay nie ndiramenya no tondu ni ndoke ona uria gwagikara and do you understand the bitterness area ina muthuri ucio kiugo uguo undu wa mbere ni wendo ati wendo ndangihota gukenia mutumia wake secondary mutumia wake nake ndangihota kuma nja ni undu wa wendo but these people cannot enjoy uguo ni ureciria magereti maita maigana ona to blue pill no makona mamereti ko uraiga mundu tocio agioka ni we solve those issues atumia ni mari mathina mutitaga mathina mari ko matumia musteri trita mathina maingi matumia tondu ni tukona history ya solution ya mathina mada taru gwe thina twitaga indigestion kwa guthika kwa irio thina twita dyspepsia na thina ucio ni ugiete andu aingi muno taru ko brotinda ko ibada ugakoraga mundu ni ena kirungurira taru ngiuria mundu ni thina ucio auga ni gas what is gas? Gas is a byproduct of indigestion uguo we no ngituro nywaga ndacia gukona thina wa gas ndukahona tondu thina waku ti gas thina waku ni kwa guthika kwa irio wega so for that issue we solve mathina ma ulcers mathina ma infertility kwaga ciana mathina ma fibroid mathina macio mothe ni tukoretwo tugisolve na thaa ici ni undu wa thina ma heho taru season naguo gwada kuri tondu season ino ya heho ni ukana maundu maingi muno na aciari makarwara maguo ni sta arthritis inywe ni muri na solution ya maundu tuna solution nyingi na he concern humility nene muno na gwenda andu mami understand ati thaa ici andu aingi ni maranywa dawa cia nerves but they are not getting solution and the answer is they will never get solution niki tondu nerves yaku yakomerwo ri ni kuganda no ndungithi kuga nerves ni njuru ni undu ni ngomere wagirwo ku investigate niki gikomeire nerves yaku niki kiratumeko niki kirakomera tondu ndungiugaga atiriu ri ati ngugi arakomeirwo ni ndagitari riu tumwenjenjerei atige gukinyirwo asa ndagitari atige gukomera gukira ni nabi kuruta wira wake so that is the way we no kidinki dogo uguo tondu ndu ingi ni urokora maroka clinic ni makindagitari ngamira tigana ndawa cia nerves nduri na thina wa nerves ukamuhe ndawa cia taru andu ingi aria mokite na mathina macio ri mena thina twitaga spondylitis ucio ni thina wa mugongo nerves disc ciake cigakomanira ciakomanira ri cigakomera muscle tissues nacio cikahinya nerves yaku nerves iyo ri ukaigwa mundu ni ndathi therapy njiguaga wega na hindi ingithi therapy ona nemo ne guthie niki tondu taringi ni amitindekire yakomerwo makeria na hindi ingi ni athire therapy yehehererio aigua wega uguo the first and the best solution ni gukiriria nerves area permanent how will you do that na go solve mathina ma cartilage icio cartilage kenya makere giko kihana plastic kihana mugucuki na synovial membrane kana ngirithi niguo ihindi riu rikorwo na flexibility rihote gucera wega na rihote gukorwo rigiukakira uguo nerves ciaku cigakatia cigokiririo uguo kaigwa mundu ucio kwa ndagitari ni ndurite nyuite ndawa cia nerves na we ndinona wahe ndawa cia nerves niki kurathire na mbere na nerves ciakwa kuganda kuria ndiraganda ni kurekirete ni kuratigire so the answer for the nerve taru thina twita sciatic nerves iria nene iria iteithagia gu coordinate na the maguru iyo gikomerwo uturagwo nginya na mwirwo ni mwena ucio wothe wa kuguru ukaigwa na ti mahindi maratura ni nyama ciratura mundu ucio athiire akerwo ni thina wake wa nerves the answer is ni thina ora react na nerves no do nerves gukomerwo no thina waku ti nerves thina waku ni mugongo disc cia mugongo so we find that ni tuthondeka taru thina wa rheumatoid arthritis andu aria magiaga rheumatoid arthritis nginya ndwara cio cikagugunyara ni tucicokagia niki tondu twina formula ya gucokia synovial membrane uguo ni ndiramera there is a big hope
ya kumera ati synovial membrane yacoka cartilage ciaku na cartilage ciaku ni ciambagia gukura ringi na friction iria iratumaga mahindi maku marikane mageka ati ciga slow down uguo growth ya joint iria igacoka uguo gakora mundu urare na deformities mundu tarahotaga gucera ni arahota gucera so for those all solutions no matuteithie taru thaici andu aingi aria mena stress ni mundu ina thina wa hemorrhoids ni growth ici cikoragwo na thutha wa kioro opening and opening uguo kaigwa mundu ucio kwira ni thijite operation maita merika matatu ugakora mundu ucio aikagwo uguo niki tondu colon yake mara maria manene ni makorirwo na kindu gitagwo mucosal membrane erosion kimira ni kiumire uguo mundu ucio ri ona thie operation ri kioro no kiriuma tondu no kirigucio mai mothe uguo ri no arikihira akihira ri renal muscles ri no ciri rupture growth ikoka uguo gakora mundu ucio no aricoka na hemorrhoid ringi niguo tu solve mathina macio ri tuthondeka hemorrhoid na tugacokia synovial membrane na tugathondeka thina indigestion uguo twenda kuga te for us as a health drinker tutisolvaga mathina maya kuringana na uria maji present tusolvaga mathina ma kuma na cause kiambiriria kiamo na nikio urakora twina solution ya andu aingi muno na andu aingi magaika magiugaga thengio ndagitari tondu ni thina wakwa ndaikarite naguo miaka 30 ndaikarite naguo miaka 20 ndaikarite naguo miaka 10 urausovire na wiki 2 mweri 1 kana mieri 2 so for that reason ni ndimeraga thina wa guikara na mwiri guikara na murimu mwiri-ini miaka mingi tukuga murimu ucio ni mukuriru no kore ndurako na proper treatment ugakora taringi tarugo ndirakwenda thina wa nerves uguo ugakora andu aingi mundu aturite nyute ndawa cia nerves uguo no aguthi na mbere naguo angi anyita point yakwa na ndagaguteithika no tikuga ati ndagateithika tondu thina ucio ndungithondekeko kana ni athondeketwo thina ucio uraga guteithika tondu tiguo uthondekagwo dalili cia haria uria cira present na no anyita so for that reason ugakora challenge icio ciekwo tarungi urora andu aingi still mena mathina ma fibroids ndakwenda ma challenge ya urakora you feel mercy for those people even treating them ugakora mundu ena thina wa fibroids ena thina wa ovarian cyst no ni araka operation wa mbere yake cigicokaga niki tondu arathi kurora fibroid iyo no ndarenda kumenya ati fibroid iyo irakura niki. You see, for this reason, you have to investigate the cause and the reason why. For that reason, nikio tukite na health link tugasolve kiambiriria gya thina ucio guka na second tugasolve thina ucio already presentable uguo ni tukuri na formula ya guteithĩrĩria andu aria mena mathina ma fibroid ovarian cyst gutai na operation mataguthinjwo and the other one ikoretwo na mathina makoretwo pain now ndida akwera maria riri uraigwa mundu ucio ne thondeketwo ihinda irihu no thina ucio uria arathondekwo tiguo taru dementia kuriganirwo kurakara kwa gatoro ugakwa mundu ucio neho ndawa cia depression mundu ucio katura nyua ndawa icio na citiramuteithia oka health link ri akanina thiku igora kwa ndagitari nikio raheire niki ndiagikoma tamwana thiku icio no ri ndiraraka itarakira so you find that there is a lot of investigation we are doing and a lot of research we are doing so that we can solve this issue that people call them chronics and it's to be called chronic it means it's being treated with no cure. But these people mathina ma tureta chronic ri matirako magithondeko ni dalili cia haria oria cira react cirathondekwo no ti thina ucio uguo gakora that issues is becoming alarming taru thina wa mahandacio ni njira mundu icio no dalili taru for instance taru kwa gukomania na mutumia waku ri iyo ni dalili yaku gati hormone yaku ni ambiti guikuruka no riu ri ndungiuka kanga kuheaga na mama no ari kuima automatically no nginya to understand the cause taru ndungikwira atiriri kiga giaku kirakundea ni masturbation ukareke kunywa dawa ugacoka gwikenia ringi. What did you expect? No gigukundera no niguo to solve we have to investigate the reason why so that even if you had given treatment as per permanent solution ni urimenyaga haya na thina urehagwo ni u na riu taru ngori ati andu ingi moga thina arthritis ri ukaga na gaheho. Yes, there are arthritis ihagirira hindi ya heho no ndurehagwo ni heho how taru thina wa arthritis ri ni ukanaga na thina wa uric acid taru na we utai na thina wa arthritis riu ndirari mundu ina thina na arthritis maru maku no mature kana ma joints ciaku no citure ungikona uri thina wa uric acid ni crystals uguo kwa heha cikahana tari
tarĩ cumbĩ ũguo no cirĩngĩ hangaretithia kĩ joint ciaku ũguo Kristo tũrĩa rĩ no ũrĩigua joint icio cigĩtura no ti kuga ina arthritis na no kuga mũndũ akwĩra ta rĩu niĩ ndirĩ arthritis no kũgĩa heho no ndĩrĩ thua ũguo nĩkĩ nĩ kuga ena thĩna wa uric acid kwĩ andũ angĩ matũraga makiuga nĩ nungaga kanua nĩ ngoragwo na thĩna wa kũnogerera nĩ ngoragwo na thĩna wa kũnunga thigino nĩ ngoragwo na thĩna wa skin acne mathĩna macio mothe nĩ tũkorwo tũgĩsolve na nĩ tũkorwo na formula njega ya gũkorwo na detox gũthambia thakame nĩguo maũndũ macio makorwo makĩhũtha na maũndũ macio makĩagĩrĩra na andũ no mamũkinyĩre anywhere na basi mũkoragwo kũ na kũ thikũ ici Health Link tũkoretwo na branches nyingĩ tuna nĩ tũrĩ na branch ya Hakeno bathe ya Hakeno nĩ mũna branch yes harĩa Mobi Plaza Mobi Plaza Mobi Plaza Hakeno hakuhĩ na kwa DC kana daraca ĩno footbridge ĩno ĩrathondekwo nĩ tũkorwo na clinic ĩngĩ tũkorwo second floor Mobi Plaza mostly tũhingũraga on Saturdays na Wednesday nĩ tũkorwo na clinic mwena wa Nairobi Commerce House harĩa Commerce House 6th floor room 609 tũhingũraga o mũthenya nĩ tũkĩrĩ clinic ĩngĩ harĩa Gĩtengera harĩa Trade Center first floor room 27 tuhingũraga Sunday na Tuesday nĩ tũrĩ clinic the newest Naivasha the newest clinic harĩa Lancaster House Lancaster Plaza harĩa ũguo era mũthuri wĩtagwo Kamũigua nĩwe njuga Lancaster ĩkoragwo opposite level 5 gate D kana funeral home opposite kũu nako tũhingũraga every Monday na nĩ tũrĩ branch ĩngĩ mwena wa Naikuru Eldoret Mombasa so we are all over na basi cia thimũ tũheari cio tondũ nicio tũngĩmukia icio nicio hũthũ nĩ ũrakĩũria the biggest company ũngĩmĩona is all over yes no na before tũmahete namba cia thimũ rĩ we have the website maũndũ maya mothe tarĩ ũhoro wa mathĩna macio ma nda mathĩna ma fibroids mathĩna ma infertility mathĩna macio ma manda so penis anatrophy no mathima Google masearch mathome na ma study nĩkĩ tuga effects ya masturbation we ũgĩthiĩ gũthoma benefits ya effects of benefits ya masturbation na nĩga kwandĩkĩra effect nĩguo ũgathiĩ ũgathimithania ũkona nĩ ĩrĩkũ njega tarĩ kwĩ mũndũ ũgũkora harĩa ũguo atĩ masturbation help you to sleep well yes but you will not wake up akenda gũkoma wega ũmũthĩ rũciũ waheo jimbo ũremererwo but no matũcerere website -inĩ itũ www.drchris.co.ke www.drchris.co.ke kana mathi harĩa masearch Health Link Biohub hub ya HUB ningĩ no matũhũrĩre namba-inĩ citũ 0721 500 900 0721 500 900 yes kana no mathiĩ kũrĩa online YouTube Facebook macarie Health Link Natural Clinic yeah thank you so much Dr. Tondu wa gwĩtĩkĩra gũka nĩndendaga gũke twarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ dry spell na nĩtwarĩrĩria ũhoro wa madasu nĩtwakorwo tũkĩarĩrĩria na especially ũhoro wĩgiĩ aciari thikũ ici aciari tũrĩ mara complain ũhoro wĩgiĩ arthritis na kĩ na heho na kĩ na nĩnjũĩ andũ acio no methe solution tondũ menya gũkũ Kenya nĩ season ya heho yes na rĩu rĩ nĩguo nawe rĩ waigua tũmarutwo kũ nĩ tũratwara ndũrĩ arthritis rĩ ũkamenya atĩ arthritis ya kũnyita nĩ uric acid ndũgeterere rĩrĩa mahĩndĩ maku makũrĩka nĩguo gwĩka atĩ uguthi thibitari and for that reason do you know to most people with the rheumatoid arthritis they will never be it will never be detected at early stage nginya rĩ hĩndĩ nĩ ndĩmeraga ndũgeterere nĩ tige kũrĩrĩa ũka ũnjĩre atĩ ndagĩtarĩ ndathimirwo ngakwĩra ĩ ndũngĩoneka nĩkĩ tondũ ndĩrĩte ihĩndĩ ticio cera ihĩndĩ ndĩkinyĩte thakame-inĩ ũguo ndĩngĩona no ihĩndĩ no rĩgakinya hau tiga gweterera rĩgakinya hau uge atĩrĩ Ngai urenda kũnjĩra rĩu ndagĩtarĩ ndingĩhona aca ũka the better no ngĩkorwo no kinyĩte that stage rĩ no tũrasolve tarĩu into this station ya mwena wake no ngũci nĩ ũndũ wa weather rĩ na gũkorwo andũ aingĩ magĩthecwo cindano ta steroids rĩ cia kũnina ruo rĩ no ihĩndĩ no rĩrarĩka rĩ na nĩ ndĩramera don't allow kũhoreria ruo thũko nina ruo thĩna waku ũthire tondũ it's possible ni njĩmera if something is possible na ngamera ũũ gũtirĩ kĩndũ kĩritũ ta kwaga ndagĩtarĩ kaba kwaga mbeca atĩ we ũrorũra na mũrimũ
ni kwaga ti kwaga mbeca ni kwaga ndagĩtarĩ is the painful thing na tondu health link turakohe solution ya mathĩna ma nda tukakohe mathĩna ma arthritis mathĩna ma infertility mathĩna ma fibroid mathĩna macio ma nginya taru kwa andũ makona mathĩna ma allergy na no ya allergy ti mũrimũ ni reaction ya toxin nyingĩ mwĩrĩ-inĩ ũgũka thambia thakame allergy yaku ĩthire ũgũtũra wathimũra hĩndĩ ya heho thĩna ũcio thire and for more thingĩra website uthome makĩria. Thank you so much, asante sana daktari. Thank you. Wikara ũgĩũkaga wathi we ũgokorwo gatũthomithia nginya andũ aya manyite. No nginya manyite na mako manyita tumaboce manyite. Thank you so much daktari. Twakena mũno. Thank you daktari. Sako Dr. Chris Wambui na nĩ mũtaarani na daktari ũhotete gũkorwo agĩthondeka andũ aingĩ mũno na nĩ njũĩ wa mũthikĩrĩria. Angĩkorwo ina kĩũria ũngĩenda kũmũria namba yake nĩ 0721 500 900 nĩgetha ũkorwo kĩani hamwe nake. Maũndũ mothe matuĩke makorwo makĩgacĩra. Gutigana Terrain and finally Promito. Thank you so much na hĩndĩ ĩngĩ Ngai. God bless you. Hamarĩtwo makwa njĩtagwo Simon Mwangi, niĩ nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Terrain Africa. O ta ũrĩa ngoretwo ngĩrĩra aigithia a kambuni ya Terrain Africa atĩ taũni ya Matu nĩ taũni ĩkũrĩte na speed nene tondũ Matu nĩyo second largest thĩinĩ wa Machakos County. O ta ũrĩa ũrona haha ndũgamĩte ndĩ mũkĩra wa bara na ũngĩrora mwena wakwa thutha kwĩna mabengi, kwĩna mathibitarĩ na kwĩna bengi ciothe cia aina. Thutha wa cameraman wakwa kwĩna ma petrol station mothe. Ũngĩrora taũni ya Matu very busy. Maũndũ marĩa mothe ngoretwo ngĩmwĩrĩra nĩ ũhoro wa ma na nĩkĩo ndera andũ akwa tũrũgame Matu ndĩmatarĩrie. After haha tũrĩ nĩ ndagĩka ithano kinya gũthiĩ mũgũnda ũrĩa ndĩramwĩrĩra wa Barista Gardens. Otogo ndamwĩra investors a Terrain atĩ kuma barabara ya Garissa Road nĩ mita 800 ũgoka gũkũ. Woka thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ rĩ tũtinangĩtie broti cia 50 by 100 na after broti igĩrĩ tũkamwĩkĩra barabara citũ ciothe nĩ tũngirĩndĩte. Ũngĩrora mũgũnda ũyũ all allowed tũirigĩte na thitima electric fence nĩyo twĩkĩrĩte. Tugacoka tukawo add value na kuga atĩrĩrĩ atĩ gũkũ ũtukũ no ta mũthenya tũgekĩra matawa lights gwĩkĩra all over. Ũngĩrora harĩa tũmwĩkĩrĩire gate permanent na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ woka thĩinĩ wa Barista Gardens nĩ gwaka na gũtũra. Arĩa marenda kũbanga kũigithia na ithuĩ mũgũnda ũyũ wa Barista Gardens tutinangĩtie wanja icio cia 50 by 100 iria turamwenderia na mũigana wagũra kashi 350,000 wagũra na installment tugakwenderia 400. Nĩ tũheanaga offer ta kambuni ya Terrain Africa wagũra broti nya kashi tugakũhe kĩwanja kĩu kĩmwe free. Kambuni ĩkarũgamĩrĩra processing ya title na ĩkarũgamĩrĩra process ciothe iria ciendekanaga nĩgetha wĩgwatĩre title icio ciaku cirĩ ithano. Ũngĩrora mwena ũrĩa harĩa tũpakĩte ngari iria citũ nĩ atĩ harĩa hena kĩwanja namba 91 kĩu ta kambuni ya Terrain Africa nĩ ĩrutĩire ĩkahe andũ arĩa othe makũgũra gũkũ nĩgetha o mangĩkenda gũkĩhũthĩra na njĩra o ĩmwe o kana ĩrĩa ĩngĩ nĩ itha nĩ gwaka kĩndũ kĩrĩ Safari Public kana nĩ kĩndũ kĩrĩ ta maĩ nĩ tũmahete kĩwanja kĩu. Tugacoka tukauga atĩrĩrĩ ofa ĩno ya 350,000 ndĩkũlast forever. Koguo rĩ tũrona ta tũkũmĩra mweri ũyũ wa June twakinyia July rĩ tuongerere to 400 then installment ithie to 450. Waingĩra thĩinĩ wa harĩa njĩra ya Kibandini ũkĩingĩra mũgũnda-inĩ nĩ ũkuona twĩna cukuru ya Kibandini Secondary, nĩ ũkuona twĩna cukuru ya Kibandini Primary School. Woka koguo mũgũnda ũyũ witũ tũrigicĩirio nĩ academy ĩtagwo Rainbow Academy, ĩyo nĩ day and boarding. Wakinya gũkũ gwitũ nĩ ũkuona twĩna majirani arĩa makĩte na twĩna mathibitarĩ o marĩa matũrigicĩirie. Mũgũnda nĩ title, ndũkanerwo ũhoro wa certificate, ndũkerwo ũhoro wa agreement. Mũgũnda nĩ title. Mũgũnda ũyũ witũ wothe na arĩa managithia na ithuĩ nĩ moĩ twendagia kĩndũ kĩna title. Ofici citũ ikoragwo ciĩ kũrĩa Ruiru Town, Star House. Nyũmba ya Star House rĩ ikoragwo main stage ya Ruiru ũrĩa ngari ciumaga. Building ĩyo nene ĩna supermarket ĩtagwo Power Star. Kũu nĩkuo tũkoragwo 3rd floor room 304. Hohoro makĩria nĩ ngũheana namba ya ofici nĩ 0713 64 22 21. No maita maingĩ nĩ nyendaga kũheana kinya namba yakwa nĩgetha mũndũ ũngĩenda kũnjũria kĩũria nĩ 0713 64 22 21. Nĩ harĩ ngũrani ya kũgĩa na kĩroto na nĩ harĩ ngũrani ya kuona kĩroto gĩaku gĩkinyanĩra. Promito makwĩraga nĩ ihinda rĩaku rĩa kwĩgĩra na mũciĩ. Tukotuwe kũmenyithia atĩ no wake mũciĩ waku angĩkorwo nĩ ũkoragwo wĩna itanya rĩa gwaka either rũthingo, either nyũmba, either rũgi kana kĩndũ gĩothe wendaga gwĩka kĩa mwako. Ũrabatara gũthiĩ gwa Promito ũhingũre account na ũmonie mwako ũrenda gũkorwo gĩaka, makũhe 70% na werute 30%.
Riu ngurani yaku ni gukorwo ati nduhingurite account tondu kwina andu mokire gukugwa Promito hinde twambiririe kwanirira makigia na mucie ta uyu na uyu no uyu ono uyu ni arikite kugia na mucie. Ngurani yaku naya ni ati nimetikire kwikinya ria witikio makihingura construction account gwa Promito makiuga marenda gwaka nyumba ino. Promito makimahe 70% no makiuta 30% makigia na mucie ta uyu. Onawe no ugie na mweke wa gwika uguo ungitikira guthio gwa Promito. Onawe kioneki giaku gitie guikara meciri-ini maku ukione na maitho maku. Promito Limited, kioneki giaku no gikinyanire.